akiona nyoka uria yukaga riu ni hindi ona kio gitumite ndire igioka ikinduta matauro-ini ikiyohereria ngingo maita mana ngingo yaku ati kanua gakianjia kuonga nyondo nakio giting'o eri ikianjia kuninga ndikarire ndio nyondo ri nyondo cikana ukirora manda ciraita iria nyondo cia mwana cioyo iraita iria rigathio taku koguo nie ndaigire mwana gite-ini kuhumburia kate-ini ndacemania na mundu na bango ngihota kumuikia nja ndamuikia nja akihura tego ngigwa agitua kundema ri ndiciriti ni itheru ri no mbara we muthuri ndangikuraga ri ngiona banga ni ukite ngigita bango gitema thi tondu niguo thuthuaga ngiona riu ni serious na inyuo tungatiri tigai gutuhikiriria mugatuhitha rehe andu theri-ini nigetha ngamenya kuria kwina mwana uthia gwikithia homework na guku hena hiria ukagwikithia homework. Ndakugeithia we mwega mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibuni sana thini wa show ya muthenya wa umuthi na tutanakiambiriria show ni ngwenda ngurikanie uhoro wigie broti iria ngoretwo ngikwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Broti iria ndina cio haria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 160 na ni thengio muno ni undu wa aria mathiete na mbere gutwihoka na ni ngwihoyaga tu murata wakwa gakwira atiriri wona kamugunda ta kau na wina opportunity yo wina mbeca tiga kurekaga gakuhituke tufroti taku twana ku ni muraririkana ngiambiriria kumwenderia ndamwendagiria nginya 90 na riu citionekaga cia mbeca icio riu iria turona ni cia 160 kana meri ma 50 uguo you have this chance na mugunda ucio ndigitie ndirona ta hena broti nyingi uguo ngikorwo ni ukwenda kubuka namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 99 9909 no na ni ngwiraga no uhurie na 0724 333313 undu ungi ni ati ni uheagwo mweke wa kuriha na installment whereby ukaigirira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ofici ni ngimira kwa ofici ya Tayari ci kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 oho ni ngwiraga kambuni ya Tayari ni tuikarite nao o gwa kahinda kanene kuigana more than 5 years uguo ni kambuni ya kwihokeka tondu tutire toigwo icio yothe uhoro wigi title na maundu mangi maingi so mwitikire ku invest na project ino undu ucio ngiguririkanie wewe hau na no wende gukorwo gitu join gwika courses iria twina cio gwiraga twina short courses skill based courses twina certificate diploma maundu macio mothe in film production videography photography na hena video turaheana cia creative videography with AI tukakuonia kuhuthira application cia AI video cia AI ku create video cio twina digital journalism digital marketing electric engineering kukureke gwire maundu mathiete magirite wenda maundu ta CCTV installation solar installation electrical installation maundu macio mothe twina muguku na DJing maundu maingi muno riu ungituhurira thimu kugerera 0724333313 0724333313 ni ukuhota kuheo information yo yothe tondu maundu macio ndagweta haha no manini no tunyitana na mbeo ya thimu na mwe karibu sana na riu muthenya wa umuthi tukingire tafarine ya muthenya wa umuthi na ho ninyendaga kuga maundu maria agenia kwa maragia kana guest ya kwa maragia mukamenyaga timurugamo wa Simon K na timurugamo wa platform ino karibuni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you are doing good and I hope you the muriega ithu turega muno ni mbaritwa makwa njitagwo Simon K na ni ndamunyita ogeni thiini wa platform ino itu karibuni sana okuri uri ndore mwe Kenya diaspora karibuni sana na ndina ageni eri majerera na ngwiciria ni mwakiona ndikara haha gatarati ndina maitu haha mwena urio na ndina my sister over here mwena wa mutho na uguo mwamona ni mami na mwana wake niguo na ndiuriki getuma utukie githi Ndio mbecirie tare rwara rwakiha tutire na rugano rwakiha ona hanini rugano ruria turaheana actually very interesting na ni ngwenda wikare hu nigetho ruthikiririe na wirute maundu maria makoragwo magikika thini wa muhuro uyu wa riwa nigetha ukihota guthoma kaundu na kwindi ni gwitikiria ageni yakwa mageithanie na no twambiririe na maitu haha atugeithia twire maritwa make kuri humite na wakihota guturutira wira no guturutira karibu sana mama
Mwathani agocwo. Amen. Njuge marĩtwa makwa njĩtagwo Edita Wanjikũ Mũirũrĩ. Edita Wanjikũ Mũirũrĩ. Na gwitũ nĩ Brooms. Brooms Kabati. Nĩkuo nyumĩte. Okay. Na nĩtũkĩte kũgena mũciĩ ũyũ wa mũrũithe witũ nĩgetha twĩrutũrũre marĩa me thĩinĩ witũ. Nĩguo. Na mangĩkĩigua Ngai amarathime. Amen. Na meke maũndũ mega. Amen. Asante sana. Kwa sister, karibu sana. Thank you. Nĩguo wĩgie rũrĩrĩ itũ. Okay. Makumenye. Na coka tũthiĩ na mbere. Okay, thank you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Marion Wangui wa Kamauna Wanjikũ. No rĩrĩa andũ mehũthĩra mũno kũnjĩta nĩ Pastor Marion. Okay, aya. Ũrĩo pastor? Mũtungatĩri Marion. Kuma kũrĩa itũũra rĩa Kabati Keno. Na no kuo ndakĩmanyitĩire mũtĩ. Aingĩ manjũĩ ũguo. Okay. Thank you muno Pastor Marion. Nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na we ũhoro wĩ kũrĩ we nĩwe wĩra na rũgano. Na kĩrĩa gĩatũma muone tũikare haha tũrĩ ũguo tondũ hena rũgano Pastor Marion agereire mũnini. Between 0 to how many years or how many months? 4 months. Up to 4 months. Na rũgano rũu no mamũngĩhota kũheana nĩkĩo mwagĩtũma muone mamũkorwo haha eta mũira no rĩu tũkĩambĩrĩria tũkwambĩrĩria nawe kũringana na ũrĩa ũkĩrĩ ndagĩciarirwo ndaiguire ndokire ndekire bra ũguo nĩguo nake mamu agĩcoke atũtarĩria harĩa gũtũtarĩria ĩtiguo nĩguo karibu. Okay, thank you muno o torĩa ndauga njĩtagwo Pastor Marion kuma itũũra rĩrĩa rĩa Kabati Keno. Gũciarwo ndaciarĩirwo itũũra rĩu rĩa Mithi Kabati Keno Wempa. Na nĩ aciari akwa Edita Wanjikũ Mũirũrĩ na John Kamau Kĩmana. Okay. Na ndaciarirwo mwaka-inĩ wa 1994 mweri wa 2 mweri 15 on Tuesday. Na ngĩheo karũgano kumania na hau mami agĩkĩinũka nani na njigua ndaciarĩirwo bara. Okay. Aya. Ndaciarĩirwo bara. Bara gatagatĩ. Hũgũrũrũ-inĩ. Harĩa rami cia highway ya gũthiĩ Mũrang'a na Nairobi gũcoka Ũcirĩ. Hau bara-inĩ kwa handũ harĩ na mũkũyũ mũnene mĩgũnda ĩrĩa yarĩ na kahũa ĩratinagio. Na ngĩciarwo ta ciana cia kawaida o ta ũrĩa tũgĩaga ciana na ngĩinũkio mũciĩ. Ndainũkio mũciĩ ngĩikara wega mweri wa mbere. Mweri wa kerĩ ngĩanjagia kũrĩra. Ndaiguaga ngĩrwo nĩ ciana iria citũ ngũrũ na mami atĩ mami ndathambagia nginya indo. Ciana ciathiĩ thukuru mami agatigwo na niĩ. Nĩ ũrĩa ũrĩrire? Ndigagwo thĩ ndendaga gũtinda nyitĩtwo. Okay. Ngakĩigua atĩ ndarĩra mũno ndarĩraga ngĩoyaga moko igũrũ njiguaga ndarĩraga ya kĩrĩro kĩa kuoya moko igũrũ ngĩgambaga ta handũ wa kũrĩra ta mwana rĩ ndarĩraga ũguo ya. Rĩu ya ũrenda kuuga atĩa ya we. Ona niĩ hau ndiamenyaga. Rĩu gũkũ ũguo nĩguo ndĩrakĩigua atĩ mũkũrũ ngĩikara mweri ũcio ngĩrĩra. Nyondo cikĩanjia kũneneha. Nyondo ciao? Ciakwa. Ũrĩa nyondo cianjagia mũirĩtu agĩkorwo cihanaga round. Nyondo ciaku? Cikĩanjia kũneneha. Atĩ ũndũ ingĩruta iria? Cikĩanjia gũita iria. Cikĩanjia gũita. Nyondo ciaku cikaita iria? Mĩeri igana? Kuma mĩeri 2. Rĩu nyondo ciaitaga iria naguo mũkonyo ũitaga thakame naguo ndathiginaga mwena ũmwe. Mwena ũyũ nĩguo ndatũrathiginaga. Rĩu kumania na hau atĩ ndakinya mweri wa 4 rĩ nĩguo mami athambirie wega tondũ mami ndathiaga nginya kanitha na baba arĩ mũhunjia. Gwĩ Sunday atĩ baba agĩthambĩrio ciana icio ingĩ citũ tondũ niĩ nĩ nikĩhinga ndĩ wa 4. Twĩna mwanake ũmwe airĩtu angĩ erĩ na niĩ wa mũico. Nĩguo baba athambĩirio ciana nĩ mami na baba magĩthiĩ kanitha wa Full Gospel ũcio kũ hau flyover. Mami agĩtigwo. Mami akiuga mũthĩ no nginya athiĩ kanitha tondũ ndirĩ ndathiĩ kanitha. Nĩguo athambirie wega akĩnjoha na mataurũ akĩnjigĩrĩra ũrĩrĩ-inĩ wao. Atĩ makĩte nyũmba ya mbaũ ya mathirebu nĩ ũndũ wa mĩanya rĩ magekĩra makatoni gũkũ mĩena na kwarĩ na bafu nyũmba. Rĩu mami anjigĩrĩire gĩtanda-inĩ kĩao akĩingĩra bafu ya nyũmba akĩanjia kwĩyoga. O rĩrĩa yogete rĩ anjĩraga yogaga akiuga Mwathani tu andũ motheri ndagũthaitha mwana ũyũ atũrĩte na kĩrĩro tu andũ motheri rĩu ndĩna mĩeri ĩna. Atĩ nĩguo mami hĩndĩ ĩyo akĩhoya ũguo nĩguo onire ona ateka mũrĩte na kĩhũyũ akĩona nyoka ũrĩa yũkaga
riu ni hindi ona kire gitumite ndire igioka ikinduta matauro-ini ikiyohereria ngingo maita mana ngingo yaku ate kanua gakianjia kuonga nyondo nakio gitingo eri ikianjia kuninga ndikarire yarikia kuonga nyondo ikaharuka mukonyo-ini ati niguo etire andu magigiuka tondu karugano kau rihetwo nginya ni athuri itura amwe kapteni itura akimeta akurino ta pasta gasara muthuri akimeta magioka othe moka mari othe niguo nyoke yoirwo ikianjia kura mamire akirwa nduta we nyoka ati niguo anyitire guoko ndigitanda-ini kiona babari akinjikia gatanda-ini ga ciana ga spirini uria makinjira ajikia hau ri gatanda-ini ga ciana ri nyokeri atigitiguo matauro-ini igithiorerera uguo ikihitha mutwe na muting'oe niguo athuri tura mokire na banga awariti kapteni witu Karango akiya banga atua kumite mari Karango wa Muraya asa muthuri wetagwo Karango wa itura atua kumite mari nyokeri ikigia mathagu ikianjia kumbuka ikombuka igathi magatoni-ini makitema magatoni ikiumbuka ringi ria muico ri mami ni kuheana wega ndamba gutariria uria manahe yombuka ri niguo mamenyitire na igitinangio yatinangio ri ndiatinikaga igitua ni yakuo toria mucukani tuaga ni ahoto makimira mathi gate-ini uria metikitie ni nyoka yoraga umuci gatoro gate-ini yathi gucinirwo hau ri igiakirio mahuti na maguta mataba nyoka ire yahia ri ndibati gutigwo kimunyamukire tigagwo kimutura hatire kindu giatigirwo njigua makiwanga ni ta huhu yombukire na matiamenyire ka niyo yakuire mam tabo tari yo rojo wega tondu ru uyu ni ndeto cia kuigua tondu ndaiguo na thaa ici nyoka ati yo yokite mamie na nda ndaiguira haha haku tania tuhe tanjiro ria wathire mam wathire atiriri 1994 January January no niguo ndonire nyoka ya black na white tondu nyumba ino ni ya mathirebu ri riu yukite ingire ingore haria ndi na ciana ni ikomire ngimira in the mighty name of Jesus ucoke kuria wagirwo ni guikara guku gutire giikaro giaku na ndakwira uthi ngihingura maitho ndigakuone nyumba ino yacokire reverse igithi ikivuiria ngiatoci ngithi na kunyunjuri kumurika ingione nyoka ndiamionire yatereire kinya riria ngagia mwana nigethe munyarire nie ri ngiikara uguo ngikoma icoka muthenya uyu ngiri wigikia kinde ndunjiarite asa wina nda yakwa ngicaria kinya mahuti-ini kuu mugunda ngimiaga riu niguo ndaikarire on February mweri cigana mweri nigetha njike ati mweri 15 12 kwari mweri 12 niguo ndaiguire kaundu gatari kega ngimenya riu haha ningwira mami ngithibitari tondu ti kwega na ngioya indo ciakwa na ngithi thibitari medical riu riria nderirwo ngome gatanda-ini ngirwo ati ndimukinyi ndatinginyu ya guciarwo ikimera nie tondu nie njui Ngai niekaga ni ndiri undu mbuga na tondu ndathimitwo tene ni muthungu oku ngirwo ati ndina twins thini wa nda yakwa no ndiri na mahatha ni uyu na nyamu iria ingi imaheaga irio igana mundu njogu kana njogu na hamwe nake riu magakorwo maria nene muno okay ni ngirwo ni ndagitari tondu tinginyu ikoguo inuke onakorwo ukugurite indo cia matanet inuke ugoka rucio ngigua karuhu ndukamairire niguo ndagithire mweri 10 na icio muthenya uyu ungi na ngikoma ngiheo gitanda na ngikoma ngithie kuga ati tugutuke ngigia mwana uyu angiriire thibitari kana bara niguo ngirwo tondu mathaa ni mathuka ri thie no goka ri mweri 16 atiringi ni ndainukire na ngikia moko na ngithi
nĩ ndathire handũ harĩ na mĩthongorima mĩingĩ mũno ya mũthũa tũgĩthiĩ na mũtumia wĩtagwo nyina wa Cirũ ngĩmwĩra rĩu niĩ ndwara tondũ niĩ ndiũĩ nĩ atĩ hau nĩho ndahereirwo mwana ũyũ rĩu ndaheo nĩ arĩrire mũno o hau gĩthongorima-inĩ ngĩcoka ngĩheo gacai nĩ mũtumia nĩimba warĩ hau ngĩnyua ngĩcoka ngĩoywo magũrũ ngĩinũkio rĩrĩa mahinda marĩa ndainũkirio nĩ ndaikarire ndĩna kĩeha mũno na gwĩciria mũno nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ mwana ũyũ rĩ nĩ ndakĩgĩa ningĩ wega na hatirĩ ũndũ ũroka mũno no mwana ũyũ kĩrĩro ndaratiga kũrĩra tũgĩikara akinya tũmĩeri twĩrĩ nĩguo rĩu ndamenyire haha hena kaũndũ mahinda macio ndaruta wĩra akorwo nĩ tũkathaburia ndĩrathambia ndingĩrĩkia nĩoire moko ngamu akatia moko ngera mwathani nĩ njũĩ wega nĩ ũtuaga nduma ũtheri na mwana ũyũ tondũ okĩte akuĩte indo icio cierĩ ndĩrenda weyonanie na wĩgocithie rĩu mwana ũyũ tũgĩikara warĩraga baba koigaga ĩĩ mũtware thibitarĩ ngĩra baba ndikũmũtwara no mũmoire mũmũtware tondũ akwĩrwo acinwo mũkonyo na nyondo hĩndĩ ĩyo nyondo cikana ũguo kĩrora manda ciraita iria nyondo cia mwana cioyũ iraita iria rĩgathiĩ takũ gĩcoka ngĩona mũkonyo naguo rĩ ngĩrwo nĩ nderĩtwo nĩ ndagĩtarĩ wa mũciĩ nĩho ũthondekanagĩra mũciĩ atĩ mwana ũcio no acinĩrwo na thitima ngĩmwĩra mwana wakwa ndegũcinwo na thitima na ndigũthiĩ medical ĩyo na ndigathiĩ thibitarĩ kũmũtwara rĩu nĩguo ndagĩikarire mwana agĩtuĩka nĩ kũrĩraga gũtirĩ ona irio ndũngĩrĩa wambara ũkona kweri nĩ ndĩrahĩnja ona kwĩ hĩndĩ ĩyo irorura nĩ baba wakĩhũrwo mũno na nĩ rũkenge nĩguo tige kũrĩra atĩ ĩni tondũ ndamwĩkĩra nyondo kanua arauma na kĩni kinya ngoira thakame ahũrirwo na rura tũgĩikara gwakĩrĩraga mũthenya wa mĩthenya nĩ wakinyire Ngai akĩenda kuonania ũhoti wake na wendo wake mũnene anyendete naguo na akenda mwana ũyũ mahinda marĩa akinyirie mĩeri kwambĩrĩria mĩeri ĩtatũ hau rĩu nĩho ndoneire ũhoro tondũ kwarĩ njuma na ndathiaga kanitha aya angĩ nĩ ndamaharĩrie magathiĩ no niĩ ngatigwo na ũyũ nĩguo ndamũthambirie ngĩmũingĩra ũrĩrĩ-inĩ na matariũ make ngĩambĩrĩria gwĩthamba rĩ ngĩigua mwana nĩ akemũka biũ kũrĩra biũ mahinda marĩa arĩrire niĩ ngĩra Mwathani Ngai nĩ njũĩ nĩ ngwĩtaga ũkaigua mwana ũyũ karĩ kĩĩ tene ndĩroigaga nĩ mbũri ĩnda tondũ guathakaga tarĩ mahũngũ marandarũra gũkũ no ti mahũngũ arĩ mwana mwega aya niĩ rĩ ngĩra Mwathani rĩu ũndũ ũyũ nĩ ndiũĩ nĩ atĩa ngwĩka rĩu ndigũthiĩ kanitha niĩ reke ngwĩre ngĩrora rĩrĩa nderorwo na ndirĩ ona mũmũgĩ ngĩona nyoka rĩu wamĩona ũrĩrĩ rĩu ũrĩrĩ ĩro nĩ kũmũngara mũnga na ĩ ngingo no rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ yumire kũ na mwana ũyũ indo ciothe nĩ theru ona ndiethambire ndoire gakuo ngĩkĩra ngĩcoka ngĩmũnyita haha na nĩ rũkũngũ ngĩmũminja ta kahiga gatanda-inĩ karĩ hau ga ciana ici ga spring mwana ũcio ngĩcoka ngĩikara ngĩta andũ othe nginya gacara ũcio mũkũrinũ na baba wao na mũgũri ũcio gwĩtwo Karangũ mũndũ aroka na kabanga gake rĩu nĩguo mokire magĩũka makĩnjũria nĩkĩ edita ngĩmera niĩ rĩ nĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndigithĩtie githĩ mũtigua ngĩmwĩra mwana wakwa arĩraga o ũguo na ndimenyaga nĩkĩ ekire arĩ o nda nĩ ndiũĩ nĩguo mateng'erania nyamũ ĩno ĩ kaũndũ yaroraga nako maitho kũgarũra maitho kũgarũra tarĩ kĩrĩa tarĩ kũmũrĩkĩra na nĩ mũthenya kĩroko nyoka rĩu nyoka ĩyo njirũ nĩ ya black no ĩrĩa wonete hĩndĩ ĩrĩa kana ĩyo nĩyo yokire kũgira kĩrĩa ĩrenda ndĩnda ĩyo nĩguo yokĩte rĩu nĩwona ndaheo ningĩ nĩ yoka kũmũnyarira
ni niguo ndarĩria athuri ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ njarĩria inyoka ĩno tondũ ĩrakĩũmbũka atĩ ta nyoni nĩyonekera haha mũthuri ũyũ gwĩtwo ithe wa Gacara Njoroge nĩamĩona noyo ĩkũmũhĩtũka ĩthiĩ gĩkotoni-inĩ ĩ harĩa rũthingo-inĩ ngĩmwĩra ĩno ĩkũrorete ĩgĩcoka ĩkĩhe karango ĩkĩgamba harĩa athire gwĩthinĩkĩrĩria yarutirwo nĩ mũthuri ũcio gwĩtwo Gacara Mũkũrinũ nĩmũigua Gacara wa Njoroge ithe wa Njoroge nĩwe wamĩrutire baba makĩremwo biũ nĩ gũteng'erania nayo nĩguo amĩhiũririe na kabanga gake tondũ karĩ kogĩ ĩkĩgwa thĩ mahinda marĩa yagũire thĩ ĩgĩcoka ningĩ ĩgĩũkĩra ĩkĩhana ta igua ruo ĩkĩũmbũka harĩa yathire kwĩnyitĩra gĩkotoni-inĩ na hiho ndahorete tondũ ciana ciakwa itiarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa mũthenya itiarĩ nake Ngai nĩokire na mwena ũngĩ nĩguo Gacara agĩthiĩ ho amĩkorire ĩmũrorete ũguo no hau katoni-inĩ ĩyo agĩthiĩ kũruta mami ahithĩte mbeca ho muoyo akĩruta gĩkatoni kĩu mbeca na iratathi ĩgaikĩũka mũkebe-inĩ karĩa ga koko ciĩ hau 400 ngĩmenya ithe nĩkĩo ũratũnyarira ngoma caitani ngĩoya mbeca ngĩikia mũhuko ngira Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩmekũrĩa ũmũthĩ aya rĩu mũthuri ũcio gwĩtwo ithe wa Gacara Njoroge kabanga gake karĩ kogĩ mũno nĩwe wamĩhiũririe rĩu yathĩ na mang'ũrĩ ĩkĩgwa thĩ rĩu yagwa thĩ makĩoya tũrũhiũ twao makĩambĩrĩria gwĩka atĩa kũmĩhũra natuo nĩguo mamĩrutire nja mamĩruta nja makĩiga hau thome makĩoya mahuti maingĩ atĩ nĩgetha macine ndĩkonekane rĩngĩ ngĩmera nyamũ ĩno no mone ta mwamĩũraga no ti iguo nĩ gũcoka ĩriũkio nĩ iria ciũkaga kũriũkia iria ingĩ ĩni ĩgũkethiũrũrũke nĩ ya gũtũmwo ĩno ti nyoka ya kawaida nĩ ya gũtũmwo ĩnyarirĩre mũciĩ ĩnyarire mwana rĩu nĩguo ndakĩmerire ĩkaiũguo mwaka ngĩ mwaki kĩmũtura kĩrĩa gĩtigagwo gĩa gatagatĩ kĩ mahindu gĩgĩtigwo hau no rĩrĩa gĩatigirwo magĩcoka kuga atĩ mathiĩ meherie nĩgetha ciana itikanathecagwo magũrũ nĩ mahĩndĩ disappear kĩmũtura kĩu nĩ gĩathiĩ tũtiacokire gũkĩona rĩngĩ rĩu mahinda macio nĩguo Wangũi kuma hau nyoka ĩyo kũrĩa yekirwo tondũ yatinangirio maita 7 kĩgumo kĩigana ũguo kĩguo kĩigana maita 7 na gĩtiratinĩka gĩaikarire o kĩmũtura gĩothe rĩu nĩguo ndamerire niĩ rĩu niĩ nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mwana ũyũ nĩ anyarirĩte biũ matukũ macio mothe aikarĩte nĩ tondũ o ihinda nĩ arĩrire na nĩ andũ a itũũra nĩ mamenyaga ndĩna ruo na ndĩna thĩna mũingĩ nĩguo rĩu makĩmĩũrire magĩtwara hau thome gũthiĩ ho rĩngĩ magĩkora mũtura nĩ ũthirwo naguo ithe tũtingĩmenya tondũ yarĩ ya gũtũmwo ndĩonekaga kĩrĩa rĩu yatũmĩtwo nũ nĩ tũtiũĩ na mũmenyire na kĩrĩa ya gũtũmwo ĩyo nĩ ya gũtũmwo ĩyo ũrona ĩrombũka igũrũ rĩ ta nyoni rĩ ĩyo na no ũrigwo nĩ ũhoro wayo tondũ wĩra ũrĩa yarutĩte nĩ yarutĩte mũru mũno tondũ kinya mũkonyo ũyũ ona mũkiha wa thĩinĩ noguo ũtahonire nginya thaa ici mũkiha mũkiha noguo watigarire ndĩna mũkonyo no thĩinĩ wa irima rĩu rĩa mũkonyo rĩ he kamũkiha kaigana ũũ karĩa karegire kũhona no nyondo nĩ ciakĩhonire ici nĩ cia mwana nĩ cia kumbwo nĩ mwana ici nĩ kawaida gwĩtĩkĩra acinwo na thitima ngĩmera wĩtĩkio wakwa ndiĩtĩkĩtie atĩ no acinwo na ndangĩhona nĩ ũndũ wa gũcinwo Ngai ũrĩa njĩtaga nĩekaga magĩtigana na mwana ũngĩ ũkĩmũinũkia mũciĩ hwaĩ-inĩ tũkĩoya atĩ nĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo nyina wa Sera mwana tũkĩmũtwara kũrĩ athuri a kanitha
kanitha-inĩ pa thaa kĩndũ thaa ikũmi ũguo ũkĩmakora me kĩama-inĩ kũu thĩinĩ nĩguo matũririe nĩkĩ gĩtũmire tware gũthiĩ kanitha ngĩmera hena gĩtũmi mwana ũyũ nĩakoretwo nĩ thĩna wa kũrĩra na nĩtuonire anja Ngai nĩarehire anja ya mwana ũyũ tondũ niĩ ndiramenyaga nĩkĩ kĩratũma nĩ nyoka na arĩa mamĩũragire makire oho makiuga ithuĩ mwana ũyũ nĩithuĩ tũragire nyoka ĩ ngingo-inĩ na twamĩũraga na tũtinona mũtino kũrĩa ũthiĩ nĩguo moire mwana athuri othe makĩmũhoera akĩhoerwo kuma hau ona thibitarĩ ona kiriniki nĩendirĩ mũtheci cindano cio ndirĩ ndamũtwara thibitarĩ ona kiriniki ndiamũtwarire ona ĩmwe tondũ wa kĩ tondũ mĩrimũ yothe yanĩrĩirwo hau nĩ Ngai nona kanyamũ gaka kalima kau kaka Tidonyi Tidonyi ĩyo nayo nĩambĩrĩria gũthiĩ na magũrũ arĩ na maũndũ maingĩ ma gũtunga mũciari na thĩna agĩthiĩ akĩoya mũcũgũre wa njũgũ ici cia Gĩkũyũ mũtĩ kamũtĩ akiuna mũcũgũ-inĩ kau nĩko agũire agĩthecwo nĩko hau rĩu haha hatũraga oiragĩra mahira na kũu thĩinĩ no yamũthakaririe ona ũngĩagĩtũire mwana ũyũ nyina nĩ mũtĩ rĩ nĩtwaikarire wega atekũgirĩra ona atekũrwara maũndũ mothe makĩagĩra nĩguo nĩ tondũ nĩ Ngai na wĩna mwana ũngĩ wanakorwo na maũndũ macio ũrĩa mũkũrũ o kĩũndũ ta kĩu aca ti ũndũ ta ũcio ũguo ũyũ rĩu warĩ wa mwanya Samu ũyũ rĩ nake ena mwĩto mwanya ũcio nĩ ũnabii wake nĩakaga tũthitũko nake ũkona akorwo nĩ irio ndamwĩkĩrĩra gathani aikarĩte thĩ akaka ũguo kana ũkona eka ũguo irathiĩ na gũkũ na gĩciko no ndaratwara kanua ũkona ena kaũndũ ka mwanya agĩcoka hau agĩthiĩ gwa Gacara kwarĩ na gĩthomo kĩa ngũrino nyingĩ mũno hau nja mwana ũcio nake ibuku hau gatagatĩ akĩina rĩaimire matu-inĩ ibuku rĩna namba nene mũno namba rĩu nĩ ta Baibũ niĩ ndathire ho ngĩũria Gacara Ngai kwa Njoroge mwana wakwa ibuku nĩ rĩaku ningĩ akĩiya makĩnjĩra ithuĩ tũrona mwana na ibuku na ekĩrire hau ndarenda rĩhutio nĩ mũndũ agĩkoma akomaga rĩ hau rĩu ũkonaga atĩrĩrĩ nĩ mũnabii wĩna ũndũ mũritũ mũno tondũ mwana ũyũ ona wamwĩra ibuku nĩ rĩaku nĩkakora ũheirwo no Ngai ũkaigua akiuga nĩ Ngai kaingĩ nĩ akaga no kũna korwo nĩ haha ikara tĩri agacokanĩrĩria wega ndogu mũgwanja rĩ ũkona raikia ũguo nĩ kuga atĩ ta mũnabii ta mũndũ mũru ta maka nake one ndinarĩkia arĩ na moko merĩ ciĩkĩtwo noguo agĩciarwo arĩ nacio no nĩguo baba anjĩrire atĩrĩrĩ ici nĩ cia ũnabii Wangũi nĩ mũnabii wa Ngai ona mwĩrĩ no mũnabii wa Ngai rora wone kuma kahĩ kau gakwa kagimara kaigana ũguo kinya ũmũthĩ ũyũ ndarĩima nyũmba-inĩ ya Ngai atũraga tungataga nĩwe ũhũraga keyboard makanitha mao na ndarĩ atiga ona ũmũthĩ ũyũ na angĩkwĩra ũndũ nĩona wĩtĩkie nĩ ũkũona rĩu aya marĩ erĩ me iheo icio cia mũthemba notungata mũno no acio angĩ erĩ ndiĩ ndona no aya erĩ tucoke harĩ we rĩu we harĩ ũkwĩmenyera nĩ ha niĩ nĩ ndoka rĩu ndakĩgimara ndanjia rĩu gũgĩthiaga kĩharo kĩ hau ha mũtumia wĩtagwo Wanjeri kana kwa apostle Wanjeri nĩ apostle ũyũ ũkoragwo USA citizen wa kũu
Gacuhi Apostle Gacuhi Jenga riu kwao nikuo twagithia guthakira hau niho ndaunire kamucugu kamuti ka mucugu hau niho ndanjirie riu ningi toka kwimenyera ngagithesa gathesa riu ni ndarikana ndatwaragwo thibitari ikairiga no riu manginya mahira ndi muibu muno kuma hau ningi ngitwarwo ngithinjwo ikai na guko thiini he muyamu muraihu muno ta gutumo thiini ndi hutagia mukaro ngiuma hau ngithii gucera kwa mayanti ha Githurai 44 ndathi gucera ningi kwa mayanti 44 ri ndi kioro ri ndambite ni kioro ndambiri kugwa ndi kioro ri kioro karima ni kanini karima ge kanini ri ni akite tuhiga twa gukinya no ri kioro kia kagwo kia broti na kina tuhiga twiri urakinya iguru kioro ti karima furati karima na tuhiga twiri karima kari kanini muno riu ni ndathi kioro ri ni hokire mundu muiru hoka mundu muiru ri ni kindu de class 2 mundu ni ti mundu ingi muhutia no ni mundu ndiramona akinjoya agithinikiririe kioro kiria athinikiriria ri agakiona ta ndagwa no ni ndatigirwo tumoko twakwa nyitete tuhiga niguo muthuri umwe tondu tata akite broti yake iri ho broti itagwo Zipo ni kwa Mayanti sister ya dadi akite muci wake haria broti mweno na mweno uyu noguo kuhana riu muthuri umwe yuka guthikioro akimurika akiuga broti akiwa nyina wa Jenga ni mwana wa utari nyumba na guku kioro kwina mwana niguo tata ugire Ngai no anga mwana wa muru wa maitu witagwo wa Ngui niguo motire makingora ni hindi igago cingirite nginya kanua ciambatite nginya mutwe cirambata nyingi piu riu nyitite o ndi hakuhi kuganda monyokie Ngui niguo tata ndayukire ngirutwo ni andu riu tondu ni tauni ri na no ni itonga huthire kiugo kiu hindi yo ri wona goikara self kwari mo ye 5 ona nyamu taici uguo cirambagia ngari ici cia kaoshi makia 5 muthuri umwe akihinya hanini uguo na kiara mai makenje kuma na pressure makijitiriria omo mwiri wothe riu itari nguo na nikitha kenda cie tuku makenje kugura na mai nginya gwikia nigetha thire munungo ucio ndigithi na mbere na guikara ndiakuire ndaikara ningi mama agioka ningi o mweri ucio agioke muriu oka ri twakomaga kitchen na ciana ciake Jenga na Ibrahimu mama okire ni rate okire agikira gacuku hita na gatire na mai koguo niere ukienje kununga kuya ukikaje wakana mwaki riu tata makiuma bedroom ko tata ajiraga atiri wa Ngui oya muiko uguthe socket ihore riu ni na niere ndirio munini ndirenda guthi kuhutia na ni yakanire mwaki ya muico niguo kienjuge no tanga ngioya kimuti kiari hau nyumba ndidio kana wari muti wa thitima gitindika ikihora kihonoka ningiciarira tugithie ni horu na thukuru no ndirathoma ndi mukirenjo primary no ndirathoma ni ndanjia gwita ciana thukuru ciana ngaicokaniriria ciana ta 10 riu ndi kindu 4 5 ngionje kumacokaniriria ciana ta 10 ngimeraga mwarimu fulani yoka mutigathome mwarimu ajita herithia mai ngamwira maundu magwa kihwa yuria marari riu ngabidio njitwo ni arimu staff room mukirenjo oko ni mwarimu ajira rucio ni ugakua mai ni ucereirwo ngamwira mwarimu tindo kijira ngue mai na niguo hoi muthuri waku arakunegenirie ni ndo ABCD that is story gakoro ni ama uma kabidio majite staff room ni ndacokanagiriria ciana ndari muremi muno na manga wakinyire handu ngithie gwa tata gaturi kwa sister ya mami na kuo hari woroi-ini rwa thaga na kirurumori ni gwa thungu mokaga tugitumwo ni tata gutaha mai athungu moka ri ngiyo maiyo ni athungu ngigwa rui wa thagana ni ndakihotire kurutwo ni athungu ucio tondu muthungu umwe hari andurumo-ini ri muthungu umwe kirurumo-ini ni anyu hari kirurumo-ini hari moka masuhaga na bao akinya hari athire kinyamu kiu giake akiyamba ndangicink umwe hari iguru ni anyonire akinyona ni ndagwa koguo aharukire hinya yuka akindita kumania na hau ngicoka kwi mami ndacoka kwi mami niguo ngioka ngikinya 6 no ndiragira maundu maritu ngiura mucii ndora mucii ngithi kwa bureau thika ngithi ngiandikithie mami ni akuire hindi ya bara ya 27 da kuhoro ukiongo ni nyoka runyi da doragwo
ngiona tutiri andu aitu ngiorio nyi ndaumite ku ngiuga ni ndaumie ngiuga ni ndimite Moro na bara ya 27 ri mami agikuo na andu aitu ndimenya kuria mathire koguo ni twacuhiririe marori ngikora Thika ngimera tondu ndiri na gibande ri nyandikithie iwira niguo ndandikirwo kuria Juja Kareme Children's Home yo iku Children's Home ngiandikwo wira wa maidi ni mutumia wetagwo Mama Wambu aikaraga ku niguo mami ndaiguire ni maji kunyaniriria nginya radio-ini makirirwo kwa biro ndaigwe kangianirwo makirwo mwana waku etagwo Marion Wangui niguo ngitha biro ndonire mami manyumirira na mutumia etagwo wa Mukuri kuria ndi wira ngikiurio niki giatumite ndimukane ngiuga ni mathina na nikio ndorite thukuru nigukorwo ni turararira na ugatindira wacoka ugathii ukahurwo ni mwarimu ni hendi kiroko nduneka homework na mutirari nginya na maguta matawa na ni murarire na mwarimu agathii agakuhura tondu ndurikiti homework headmaster niwe wari witu wa mathabu koguo kiu niki giatuma ni njure thie njethe wira hote guteithia mami mami tugicoka nake mami ayo kakijuria ni uguthie thukuru ngimwira ni nguthie thukuru gicenjio mukirenjo gitwarwo Makindi primary na ndari mugi muno ngiratwarwo Makindi ri ndatwikire namba 3 ngiura thukuru ringi ninge thiko icio na niciathirire ngiura ndora ninge njokie kuria mami akiende kunjokia niguo ndathire wira wa nyumba no maundu manjirie kurituhagira no riu kiria manjie kurituhira ri riu ni undu ndironio no undu ucio gekika niguo ndi wira kwa mwarimu umwe wa Makuyu Girls wanyandikire wira wa nyumba ri ndigumugweta ri nditoro ri ngimukirio tuko ngimuria ndonio ng'ombe ya mami igithuguma thakame na ndero hiyo hendi mihoere ndigakue ng'ombe makijira na ngari matiahuthirie mathie twathie ri tugikora ng'ombe ya mami irathuguma thakame riu life kiroko iki kingi irathuguma thakame kaihura thaburia ndahoya ri ngionio tukimithika ngigwa ndero ni mugambo ni too late ngira mami riu mami haha ri tureka undu tangikate twinuka nigo mami ahuragira thimu ng'ombe ni yakua yari igithinjwe kirutwo tumutenethi tunyamu twahanaga tumitenethi tuhetwo muno tugikirwo indo twa green thiini ruthi uguo riu kuma hau niguo riu ndanjiri kuigua migambo itiganite ngoragia mami nyonagio maundu ma mundu niki twaingira ngari matirenda kunjira kuma hau 2010 ri ndakigiri huria mwana wakwa ria mbere ndagia ngira mwathani ndakane ndera mwathani ndimwiritu ciana citu ciarire riko-ini ni ndukanetikire ngire mwana riko-ini na Ngai ndetikirire na ngikihikio ni muthuri wetagwo my husband ri wetagwo Joram Njuguna that is 2209 tondu ndamugire 2010 ngigia mwana wake 2012 2013 muthuri wakwa akianjia gukorwo ena tumathina twa mwiri actually no theri haha tondu andu mauga ni ndamuhire stress akinywa njohi agikua koguo no nyende maiguo nao riria gire tumathina twa mwiri mbeu yake mwe ociari yacokaga nda na muthenya uria yacokaga nda akoragwo na ruo ruingi muno kundu ekuruta nguo ciothe akome froini athigine hana mai aumanie na kunjira wa ngui kembia ici thie kirabu ungurire gacohi kari na gacuba ka ngirathi gacoretwo kamundu kanyitite kagoti gaikitio ndikariganirwo ngathi ngamugirira ndekumenywa na gutukania na kindu akamiugia nguku ni ruo amiugia nguku undu ucio gathira wathira agokira froini agekira nguo vesti akiyohacuka agathie toro agaikara thiku ta igiri nyumba ngathi kuhurira andu nguo ari makanika wa nduthi ngathi kuhurira andu nguo nigetha tuone gia kuria ndio ndina ciana igiri haya nona hindo ni guthia thiaga nda ningi kiumanda ruo tarungi o taru nigo ndam ngimwariria ngimura ndeke tondu mamu wao ri mamu oni akuite mamu wakuire ndamuciara 2010 niguo akuire da mwana ari na kindu mwaka 2011 mamu wagikua no twari na mami ungi wa baba wao mami munini ngimura to ndeke no ni atwendete muno till now ngimura ndeke thigere mami ni ekwira baba akirega ni ngithigi kunyira mami ucio we mugo nginya muthi uyu ngimura Njuguna hana na atarie haya
kumania na hau ngira mutumia murata wakwa ure mundu atagaga murata ngimwira Njuguna ni ararega tuthie thibitari etagwo mama Esther aikaraga haria Baranguru ni murata wakwa muno ngimwira reke tuthie tutware Njuguna thibitari na Njuguna ni ararega tugwika atia niguo Njuguna anjiria sai undu uyu wanguirio na gatari wa kawaida itwethe muhunjio gutuhoera niguo ndamuoire tugiuka gwi Pastor Kevin uria thaici kanitha uria mami mathomaga pastor wakoragwo rungu rwa maguta make ngimutwara gwi Pastor Kevin haha Thika Pastor Kevin akinjira ni tukuhoya I know Pastor Kevin no aririkane no ni aheire ki no no ria wira itwo ni muthuri waku ndukere andu ao ni ngiuga tondu ni andona ni angania ni ndikumera niguo undu ucio wokire ugiuka agikanio kunyua njohi na tukirwa athia thinjo akihurwo mbica muthenya uria athia guthinjwo ri onekera i haha ri yatha mageguka haha ndagitari makiwa matikumukaya kaya mwiri muno tondu yoraga iguka handa ino ya kienda makiwa matikumukaya mwiri muno no akirwo ndwacoke kunyua njohi na ndukanekio tondu ngiko ni gakinya handu icoke ndeturukire ndetuike cancer na kijira ndikere mundu wao no ni ndathire kwi step mother na ngimwira na ngira wa Esther murata wakwa na ngimira mandeithie kuhoya niguo riu thutha ucio anjirie riu kwimena piu akianjia kunyua njohi koguo ni no nyende mamenye ndungithie reke ngore mutungatiri ndungiga thimu ino haha ukore ni guire ri no nginya hakorwo no rio mioiria guithia koguo njohi ino marauga ni wanyuire muno atwikire addicted na njohi ni gukorwo hena kiria yetumaga nyue njohi niwe kinyuire njohi muno ngimura ni ndikuhota kurera nawe ciana ukinyuaga o wathie wira wathukuma mbia nini no njohi ni ni ngomba gukweherera nguhe break niguo anjirio na ndehera niguo kunyua muno tukiamba tugitigana ndathie wira-ini ndamukora ngamukora anyuite njohi muno akanjira we athukumaga mbia ciake ona mbia cia chapu na mboco no na mbia cia kiria cia njohi ndathukuma kindu kingi tondu ndari na ciana arathukumira niguo ndakimwirie ni sawa ni ngucoka mucii akinjira ko ni urenda tucokanwo hindi ru ndina ciana inya ndagia mwana wa kana oko ni urenda tucokanwo wona mwana uyu ragiire hindi ru twina garage itu makenji twamba twatigana ndathie wira Nairobi ndaga wira nda host ni murata wakwa witagwo Nyambu na mundu wita TikTok kairitu ga Kafete Riz majo na ciana ciakwa ithatu mahe wikaro ndathi barua cia nguo kundu twahuragira ma Nigeria rwaka nguo ndaingira ikundi ona bimo ndathire na ciana itarihite o uria nyendete kihikori ngiuka ngigira muthuri wakwa garage makenji ngimura ndugucoka guthi garage ciene ngithie nake mwana kwitagwo Furaji agitu support tondu ndari na nduka indo cia nduthi agituhe indo imwe tutarihite tukianjia gutura nduthi makenji ngaidagia spare hau thiini nake agaturanja hau niho ndagirire ihu ria kana gaka gegwitwo Joy gakana niguo anjiriru bitterness no aranyua njohi akianji kumena ndagia ri hena muthenya mwandu mumite casino yo hau makenji ahurire bara agitwo gutheca na tarimbo hindi ciothe garage ni cia nduthi gutigaga tarimbo tondu garage ino twakomborete nyumba ino ingi aithi garage ni akioya tarimbo agitwo gutheca ikihitia igitirima murango andu makiuma casino ni maiguire bara na amwe magioka kundeithura ndakinya hau niguo Odoni ene na bara fiu ni ngiinuka gwi baba na mamu wao ngimera baba na mami niiri Njuguna tutiraiguana na no ndimuritu mwana wa kana na ni hena mbia ndiretigeirie niguo manyonirie haria ngwaka ngiaka nyumba ya mabati na mbia ciakwa kwa muthuri hatari thigino yake ngiaka nyumba ya mabati iguru na thi na ngimeingiria nginya thitima na ngianjia guikara ndanjia guikara ri niguo muthuri wakwa riu atwikire wasi aroka after wiki na aroka akaruta bara niguo gwakinyire mieri kenda ni ngugia mwana ndathie ri ngigia St Paul mwana na ngithi kugira St Paul niguo muthuri wa mutumia ucio akoretwo agukua etagwo Kagwanja tondu ni anjirie kairitu ndikwenda gukugithia mwana ndiri ndamukira mundu kumaria muthuri wakwa akuire no ni ngukwamukira ndarikia kuheo mwana ri ngimuhe namba ya muthuri wakwa akihura thimu akimwira Mr Njuguna ni wanguye ni ndimwire mutumia wakwa ni mutumia wakwa ni agia mwana anjiririe tiri amuririe tiriri urenda atia kindagitari akimwira ngwenda gurihe maternity ni ngirinya amwirire no cio kometa hu tondu niwe waciara ta mwitie bia riu ni agire bitterness na murimu uria ndagitari akimuria atia mwitie bia niguo ndoire thimu ngihurira arata akwa ngihurira acio akairitu ga Kafete nao makinjikiriria ngiruta thibitari
ngimukora nyumba muriu muno toro na ciana icio ingĩ nacio cina mathi na baba wao ndainũka rĩ thikũ ya gatano akĩoya thimũ yakwa tondũ ndamwendete o pini yakwa naki nderuta mataneti ndetigĩirie mbia cia kũgũrĩra mwana tũindo oire thimũ yakwa akĩnjĩra thiĩ kũngũrĩra kĩraĩ kĩa mwana agĩthiĩ na thimũ thikũ 4 itarĩ ndamuona akaenda akatumia ile pesa yote oka ndamũrie ciĩha mbia anorire banga ndĩ mũcirĩri wa mweri akinora banga akĩoya anjũrage andinangie niguo ndaugire mbu baba magĩũka abatire rũgongo akĩhenia mami ndenda gwatwara wa Muthoni thibitarĩ kĩroko tondũ manjĩta wa Muthoni mũkonyo wa mwana nĩ ũraura thakame ngwendaga ũhe bangai wa gũtinangia tũkũ kĩroko ndĩmwakĩrie njiko handũ wa gwakia ngũ mathi akĩmũne bango akĩmwĩra bango ũrĩa wĩkuo rĩ mathainĩrwo bango ũrĩa wĩkuo Njũgũna rĩ nĩ ũrĩa tũtemithĩtie harĩa gĩtinyi-inĩ nĩ banga mũgĩ mũno nĩ wa gũtuĩra koguo mũgĩtinangia rĩ wĩtheme niguo okire na banga niĩ nyitĩte mwana wakwa na niwe gũikara twĩ thĩinĩ wa Ngai ndaiguire mũgambo wa hera rĩngĩrwo rĩu nĩ ithiro rĩaku koguo niĩ ndaigire mwana gĩtĩ-inĩ kũhumbũria kate-inĩ ndacemania na mũndũ na bango ngĩhota kũmũikia nja ndamũikia nja akĩhũra tego ngĩgwa akĩngomera akĩndurĩria iru nda akĩnyita ũũ agĩtua kũndema rĩ ndĩcirĩti nĩ itherũ rĩ no mbara mũthuri ndangĩkũraga rĩ ngĩona banga nĩ ũkĩte ngĩgita banga ũgĩtema thĩ tondũ nĩguo athuthuaga ngĩona rĩu nĩ serious nĩguo ndaugire mbu baba wakĩrũgĩra rũgiri-inĩ baba ũrĩa wĩ mũndũ nginya thaa ici na nyendete mũno nake mathi akĩriginyũka agĩũka nĩguo anyitirwo agĩtwarwo borithi atwarwo nĩ kwagĩire sarakasi mũthenya ũyũ ũngĩ baba akĩnjĩra na gĩtĩo wa Muthoni tondũ nĩwe wakĩte nyũmba ĩno rĩ nĩ ũndũ woguo mũrũme guo aranumire na nĩ mũrũ wakwa hwaĩrĩ ngĩgũteithũra rĩ tũtangĩhe rũtha ndĩmĩambũre ngĩmwĩra niĩ baba nĩ ngũhete rũtha mĩambũre ĩkĩambũrwo nĩguo my brother okire Samu witũ ngĩmwĩra Samu nĩu rĩ tondũ niĩ mũthuri nĩ akĩndegete rĩ mathainĩ nĩo manjoete rĩ na ndanina wiki 2 gũkũ kwao rĩ na nyũmba nĩ twambũrĩirwo nĩ baba na niĩ ndakĩmwĩire rũtha tondũ nĩ gwake rĩ niĩ reke njoke mũciĩ my brother akĩnjĩra nĩ haritũ gũcoka mũciĩ tondũ na arĩa nyũkwa marĩ o hau ĩ nowe nĩ ũkũmenya nĩ atĩa niĩ caimũkia indo irĩ ciana ciakwa ndĩ mũciĩ irĩ mwana wa kana ndoire ciana ciakwa na gĩbandĩ gĩakwa ndarĩ na 1,000 ngira Mwathani harĩa ngakuĩra niho ciana ciakwa cigakuĩra ngĩingĩra ngari na ngĩmagũrĩra karia ngiuga harĩa mbia cigũthirĩra hau niho ndĩreninĩra na ciana niguo hĩndĩ ĩno ndĩrĩ mũciĩ niguo twahambire ngĩthiĩ ngĩgũrĩra nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ ngĩgũrĩra ciana cai hĩndĩ ĩyo rĩu nguĩte gaka gakenge mbere gaka njiarĩrĩire gaka gatatũ thutha na tũtũ twĩrĩ tũhana tũmahatha tondũ tũtiganĩte na kĩndũ mwaka na mĩeri niguo twathire tũgĩthiĩ mbia citũ cigĩthirĩra handũ hetagwo Marũrũi ĩno Marũrũi rĩ mbia ciathira rĩ niguo ndathire harĩa siweji itĩrĩire no na andũ na siweji na kĩbiriji siweji cigeraga thutha ũtanakĩra mwena wa Marũrũi mwena ũrĩa ũngĩ siweji cigeraga thutha wa tũnyũmba twa mabati niguo ndathire ho ngĩthiĩ ho ngĩruta gĩbandĩ gĩakwa twathi tũtarĩ nginya na nguo o iria ci mwĩrĩ ngĩruta gĩbandĩ gĩakwa ngĩhocia mwana wega na mbere no ngina thutha aya rĩ ngĩmera marũgame haha mbere ndamera marũgame hau mbere ngĩra Mwathani o tũrĩa tũra mũciĩ wa Matu-inĩ nĩ thaa 6 cia ũtukũ na haha niho ndĩreninĩra na ciana na tũraingĩra siweji-inĩ ĩno nĩ kuona biũ watuire ndũre ni cabaga kuma ndenda ya mami nginyagia thaa ici ndĩna ciana 4 na rĩu harĩa hakinya rĩu nĩ kũiyũraga ngĩkinya ngĩanjia karũgano na hatirĩ mũndũ ndĩrera ciana ciakwa cikĩiguaga ngĩra Mwathani niĩ ndiũĩ bata wa kĩhiko nĩkĩ na ndiũĩ bata wa kũgĩa mwana nĩkĩ tondũ niĩ kuma mwana wa mbere na ndĩ mũhiku wagĩa ihu tware mataneti na wĩgũrĩre nguo cia mwana na wĩrute mataneti na wĩhiũhĩrie at least kũhiũha ndateithagio nĩ aciari mwana wake erĩ taguo na mũthuri waku nĩ arerega ũthiĩ family planning na gũtirĩ kĩndũ ona kĩo kũhũthĩra na ndũgaceragĩrwo nginya itũra yani ũrĩa andũ matigĩtaranaga nyua ndawa cia family nĩguo nderire ciana ciakwa wote wangarie mbere aya rĩ mahana mahatha mbere ũmwe mbere gũkũ mbere na ũrĩa ũngĩ thutha
ngimera marore mbere ngitwa guikia ciana tondu ndamaikagia mari eri ndabo ndimaikie mari eri ndabo tondu marugamite mbere wakwa na ni ndiikie ngitwa kuikia niguo hari na thuri ri mahitukaga no mwakuite mugate ndikariganirwo ngitwa kuikia kana uikia ciana tweikagia tuli othe once nona ciana ciarugamite o mbere na ni ha thutha na ici umwe mugongo ri ni handu muikia ni mugukua ni tuguku tondu niho siwage irikiire tugitwa kumaikia o tuikie nao ri ndaiguire mugambo wathingithia bridge iria wajitire Wangui ndirikitie nawe ciana ici tutu tunene tukija mam ebu cie kuna athi kuika muthuri umwe akiuga atiri tethira thira ni muraigua thikinaina wari muriigua kwite mugate ni ne ndaigua mugambo umaigua athi kuiki peke no ni ndaigua Wangui ndirikitie nawe ni njethire niguo ndaiguire kihinya kingi ngigua kwiyenda ngigua thayo ngigioya indo ciakwa nginya ibande ngirikania ndarikania niguo twathire riu ni thaa 7 cia utuku tugithie tukiugwa haria tukaumirira niguo twaingirire dispensary ya Marurui mwena uyu ri ukire tunyumba twa mabati ri hegacira tukiingira kuu niguo ndathire ngiringaringa kanyumba atumia makiuma makinjuria wewe yo ngimahe karugano makinjira kwina muthuri uri rugamirire guku netagwo babu hari ari ndamugithia muno babu niguo etirwo uri rugamirire kijiji yothe ya Marurui ya mabati na magita mutumia wari na saruni wonagira hau nja wetagwo Wasco makihe kiraro ngirara na ciana ciakwa kwa babu ndarara niguo macokire muthenya makiorganize Mike Sonko hindio niguo ari athuri twitagwo ndugu kuna governor koguo ukiheana riboti ndahirwo kanyumba ka mabati ngiheo nguo cia ciana ngiheo mukondoro ngiheo indo cia kurugira na nyumba iyo ngigua yari hwanga ndio kana yari ehito mwaka ngianjia guikara ngianjia kuheo ibarua cia nguo kana gakanini gakoyo ni mutumia wa babu kana Wasco ucio wa saruni magatigwo na ciana ngathingarike gibarua ngoka ngarugira ciana ciakwa o mundu ni mundu kumetene nyendete kihiko mutungatiri niguo riu mami manjirie ningi kunjetha kundu guothe ndironekana kuria ndi na ciana na ni maraigua gicaini ndamburirwo nyumba ni maraigua ndire gutire mundu ikuria ndi niguo hakinyire handu ni ndirikanaga itura no mutumia umwe wari na thimu wetagwo nyina wa mukuri na ni ndamiririkanaga wega niguo ndoririo na riu ri horeria ngoro tondu ni twamukirire uitikire tu utuhe namba tungigwitanira tondu inde wari na marakara riu nitukuigite mieri ina nduikaine kuri uri horeria marakara tuhure thimu niguo ndahurire mutumia ucio wetagwo wa mukuri ngimera wa mukuri ni Wangui wa editai wona mamire mwire ndi safe na ciana ciakwa injikara kundu gwitagwo Marurui riria my brother aiguire okire kuma Kabati na nduthi nginya Marurui haria nderanire my brother ayuka akingora oka ngora akionora njikaraga na ciana no ni aririre muno akinjira me atutiriaga no mami nginya anire kurwara tutiu kuria wathire na ciana ngimera guku nikuo ndokire na nginyitwo geni ni babu hau ni ndamenyirio na babu ko gicagine Kabati kauga itu tukiaria ngimura ni sawa nake my brother ri ngimura ni no nyendete muthuri wakwa no korwo ni njohi ya muterebire kana thiete na thimu yakwa kuria thiete na kihuthira bia ni ombe mwendete koguo ringi guka mokire na njuguna muthuri na gatukutuku ngiro tuguye tuindo turia nguhota gukua ngikua tuindo tumwe icio ingi ngitiga na ngitiga ndaugira cio kwa heri na ngiinuka ndainuka ri tondu nyumba ni twambureirwo kwa muthuri tondu nyumba ni twambureirwo ri tukiho ni kazini yake nyumba yake haha uguo highway-ini ugithikeno handu hakitwo kanitha he minywa mai niguo twakiheirwo nyumba ya ndoro ya maikaraga tukienjia guikara no twanina wikire muthuri akinjira oko ni ukwenda tuikare nawe na thayo wa Ngui ndirenda kuona mwana uyu wa kana niki ndimuria ngumutwara ku mwana riu na mieri 5 akinjira kwa ndirenda kuona mwana uyu wagire ndeno tutaiguanire nona ndeno niyo ndagia riu ena bitterness ya murimu uria riu iria endete kunjuragira twi makenji koguo ni nani ni nyendete muthuri kirimo wendo ndoire mwana wakwa ngithie children's home ya Kangari ngitiro children officer wako ngihenania mwana ucio ni kumurogota ndimurogotire ngiorio ndi wako ngiwa ndi wa Muranga children officer wa guku Muranga agitwo ni karugano ko nginyake ko oi children officer agitwo agiuka akingora Kangari na ndereba wake agiuka akinjoya akinjira mwana utu kumutwara Kandara
tukiamba tugikorwo haria ndemethire kwirire Delmonte niho twambire gucuka marie na andu mari hau riu driver wake mauma na madam uyu ri ngongithia mwana wakwa ngamũngithi henya ndamũngithi henya ri ndona ni mokite ngacokia nyondo ndirio na tha ta muciari ngamũngithi henya ndona ni mokite ri ngakarekithia nyondo ndakarekithia nyondo ri makau akijuria madam mire akijuria tiriri children officer Marion huyu mtoto huyu mnafanana si wako ngimwira hapana mimi mtoto si wangu huyu mtoto ni kurogota ndirarogoti uikarite nake ari kumaira na ni tondu ndina ciana ingi ithatu na DC hotete ni mwana uyu ti wakwa hindi ru ndaguruka nona ni ngia biu muthuri ndorera ningi rwaka ringi gwaka iretu ga kabete ndatiga ciana ciakwa cigithomera ayeria nene Gacharage primary ndatigira kairetu ga kabete acieri ndora na third born na fourth born third born ndamutiga flyover iguru kabati ndauga kwao ni kuria twaro kwa ithe atwaro kwa muiru wakwa andu hau a stage anduthi mwana uyu atwaro ku gaka nako ndathi nako ngihoyaga lift nginya Kangari niho hau niho riu ndeteirwo children officer tugiuka tukigera bara uguo tukigera bara ya Gakui tukiumirira kihingo-ini ndikarigano ya children's home tukiumirira tarwa mwana wakwa ndirenda kuria no ngona ni mekumenya ucio children officer akinjira Mario ni mbere atutwarite mwana kuria ituthi tukageithie mami ni anyendirie ro uguo tukiingira kwao tukiingira kwa kinjira tondu ndirona ni uranjira wikiheo ri no hoere mami mamu wari murwaru tukihoya no ni ndiraigua no ndirahena ni tondu ndirona mwana wakwa mathie nyumba kwaria ri esa family ri ngiongithie mwana ringi ngigatunyukithia nyondo moka nigo twakinyire kuria riu Kandara twakinya Kandara ngiandikithia marito makwa na rito ria mwana tondu ndaugire ndakorete karatathi ka mwana no ngihenania no ngimera ndiwe kana nirio ndirikanaga mwana ake uyu na agikirwo twafroni agithambio na agikirwo twafroni mekira gutuhuana ini na ngikirwo tuinuke no tuhe kihingo-ini madam officer akirikia children officer akirikia kwandikithia ri ni ndarorire mwana wakwa no matiamenyire ndeka uguo niki ngikira bye nakupenda sana ngihingiririe maithori tukihamba personal yake ngikigwo kabati ndaigwo kabati ngithi ngikora muiru wakwa kazi ni riu ya muthuri wakwa na thaa ici niwe witagwo Pastor Immaculate akite kanitha haria kabati akinjuria Wangui eko mwana mena mutumia witagwo wa Julius ngimereire njuguna ndaranjirire oko ni gwenda tuikaranie nde mwana ninyo ni handu wakuraga mwana ndware children's home nyondo ni cibire muno na kiroko giki kingi no ngaigua mwana utuku ucio mwana aragia kirira matu-ini makwa na muthuri ndanjurie ona akora ndiri na mwana ndanjuririe mwana ndari ku nire kiroko giki kingigia na thiku ya keri ngira muiru wakwa riu ucio kazinia muthuri wakwa ngimura ni ndiri na thayo na mutumia ucio witagwo Julius ni ndiri na thayo tuthingire mwana ni ngumburama niguo ndathire children officer agitwo muiri turarehete mwana ni oka nauga mwana ni wake makinjira riu ciana ni cikirito twa afroni ni ukumenya mwana waku ngimera na ciana ni muriko umwe ngimera utari ngai atura mucio matuni ndakwiriria twana turia twendi mwana wakwa no aririra kiriro yani madakwiriria kakirira na ngiona mwana ni wakwa ngimuoya ngikamireiria nyondo thi atumia acio makinda ngikira na kana gakwa ngikongithia ngiinuka nakwa haria thutha ni ndiganirwo 2013 ri ni ndi kwa muthuri ri njoke thutha hanini ri ni ndathire gucera kwa mami ndathi gucera kwa mami ri mami akiuga no gukoma na ciana ciakwa igiri tuiritu turi ndari na twiri agikoma na tuo bedroom yake na ningi koma bedroom ya iritu ndoirwo na mattress na muringiti no ngigwo jagatagati ni ndioi mami kiroko magiyukira mami kiroko magiyukira mangorire nona uria mundu akomaga o na muringiti na ndigwa ni jagatagati no uri no uri tigitwo na mwariro mimi nimepitia riu ri tucoke haria tuma riu niguo mwana twakigirire ngineo mwana ndaneo mwana riu kihiko ikihana riu nikiritwara ikiritwa biu muthuri akinywa riu piu akinywa piu na ndaika msori agigitutiga ni njohi ya murakana
Nona ni ahingĩirwo njohi na ni aregire gũthĩnjwo, ni aregire mũrimũ ũyũ thiĩ na mbere na kũrorwo. Koguo nginya kũrĩa ni akinyire handũ akaremagwo nĩ kũrĩa. Ndari na bata na irio, ni yagira bata. Kĩhurũka. Kumao. Iya, ndina karugano kangĩ nginya kangĩtũma andũ mamake. Akua no igua kwa ndina ciana cigana? Inya. Na ndĩ wa airĩtu igana? 6. Airĩtu 6 atia? Ndĩ nyina wa ciana 6. Mũthuri adigana ciana cigana? 4. Ndikĩrĩ o mũnini. Ikiwa nĩgetha hote gũtungatĩra Ngai rĩ. Na rĩu nĩ ndagĩtuĩkire mũhunjia ona ngĩgakua rĩ. Reke niĩ ndigũikara ndĩike tondũ Ngai nĩ athũrĩte mũhunjia wĩ haha na harĩa. Ngĩkiuga niĩ hike. Ndĩhota kwĩrigĩrĩria. Ndĩ mũnini. Nĩguo ndakĩhikĩte rĩ wa mĩaka 16. Tondũ thaa ici tondũ rĩ mĩaka igana? Ningire mĩaka 32. Nona? Ngĩkiuga atĩrĩrĩ, reke niĩ njethe mũthuri. Ngĩkĩgĩa mũthuri. Ndagĩa mũthuri na ndĩrari ũguo makĩiguaga ona sister ciake amwe me mũrĩmu tondũ niĩ ndiheaga ngoma na bathi na nĩ twaragia nao actually. Ndagĩa mũthuri rĩ ngĩgĩa kana gaka kairĩtu gakaigana o ngĩetha kĩhi. Rĩrĩa mathainĩ rokire na nĩ aranjigua na nĩ reverend na nĩ mũkũrinũ. Ananisikia tondũ niĩ nyendaga kwaria ma. No ti ũru agĩkire. Nĩ ũru. Oyo bara yako rino nene kiumete. Nĩ ũru tondũ reke ngoro yakwa ya ethere. Rĩrĩa okire medical agĩkora mũtumia wa bishop witũ andeheire irio. Agĩkora intercessor wagoka kanitha mandeheire irio. Okire. Rĩu ũrĩ ndĩ na kanitha? Rĩu ndĩ mũhunjia. Agĩũka thaa ici nĩ mwaka wakwa wa 6 kuma ndaondeino. Agĩũka akĩaria ũru. Akiuga tondũ marandehera irio na we okire arũgamĩte na ka handbag. Actually rĩrĩa twari nao gĩtanda-inĩ rĩ twagĩte ciana makĩnjũria icio nĩ mathainĩ rwaria ũru ũguo. Tondũ akugate? Kwaria ũru akiuga ona mwana ndahana mũrũwe akĩũragia acio marandehera irio handũ mathi makarore mami tondũ hĩndĩ ĩyo nani ndĩ thibitarĩ rĩ mũciĩ mami nake nĩ gũthikĩte kũgũrũ arĩ o kũu medical. Wodi rĩu matire ndandoro matire mami ekũrĩa gwakunĩka magũrũ niĩ na ndĩ maternity na mami ndimwĩrĩte tondũ ndiendaga kũmũ stress ndaramenya ndĩ kũu atĩ kaba mangĩatwarĩra mamirioni matibati gũka kũndora kĩ. Mathi ainũka na mathi niĩ ndikoragwo ngũkuĩte nĩ ngũrekeire tondũ rũgano rũu nĩ njui nĩ rũgũthiĩ na andũ amwe nĩ mekwaria ũru. Ainũka athiri akĩgũra ngui. Ũhoro wacirirwo nginya nĩ mũthikabu witũ. Mathi ainũka athiri akĩgũra ngui ĩrĩa ĩ muoyo till now akĩmĩtua rĩtwa rĩa mwana ũrĩa ndĩmũciarĩte. Kana nĩ ndakĩiguire ũũ. Nĩ mamu wanyu nĩ wa mũciara athiĩ thibitarĩ kuona mũkaguo akora mwana aretwo Esther ainũka mũciĩ agũra ngui amĩta Esther. Ngui ĩyo ĩmwe nginya mũthio twĩ nyũmba na mũthuri eragwo ũgĩthiĩ wĩra kana ũkiumĩra wĩra ũgere mũciĩ tondũ nĩ ngũkorwo thiĩte thoko ũrugire Esther cũrũ. Esther ngui ngoria mũthuri wakwa nĩ mwana waku ũkũrugĩra cũrũ ũyũ ũretwo Esther kana nĩ ngui ĩyo ĩgwĩtwo Esther. Rĩu ngui ĩno amĩta Esther arongoreirie kĩ? Mwana ũyũ ndaciara ndacokire kũmũria akiuga aca ona nĩ kũrĩa ndendete ithako rĩrĩ rĩa test rĩrĩ misi nĩ ndokaũrirwo wa wendo nĩ ndendete mũno koguo nĩ kũrĩa ndendete Esther ũyũ wetagwo Esther wa Njohi kĩu nĩ kĩagĩire kĩgwatio. Okay, we wamenyire na kĩarĩ na ũru akĩgũra ngui akĩmĩta Esther tondũ mathi ndarĩ anyenda tondũ ndahika gwake na ciana. Na hau nĩ nyende tu kwarĩria mathainĩ Rose. Rĩu haha amanica kabanjĩte ngui mwana gũkĩra aciarĩtwo nĩwe. Na rĩuga mwana ti wake nĩ manjie nginya kũhũra mĩario mwana nĩ wang'ania nake Ngai mwega handũ wa mwana hana ithe ahandire cũwe ũcio wa mwĩta ngui till now ahana cũwe kila handũ. Na kaũndũ kau nĩ kanangia tukihana nĩ twatigana na mũrũwe tondũ mũrũwe nĩ arakĩigua mamu wao na nĩ only son na nĩ aranjigua nake na nĩ ekũnjigua tondũ ndiheaga ngoma kamweke niĩ nĩ marĩa nyonete mũtungatĩri mwana wakwa nĩ mwega
actually mwana wakwa ndiamwitire mathe hau ni wahitirie kunjitira mwana ngui tondu na mwana ndiatuite we mwana wakwa ndimutuite marito ma githungu miri etagwo Hope Esther hana jina ya Kikuyu na ndakagia guikara uguo na ngikagia ni ngamenya kana ngoka ndue mamu wanyu na itakui tondu ni maundu maritu mwana agikura ngigia kana kangi kairitu ndo njira no mako muthuri riu thidia hika ni twamba ni tikuma riu muthuri ni wathie mba mwagiana riu ndio mwana etwo ngui twagiana ndacoka ndona muthuri twe mundu tondu tutire twahitania mwana kese ni tutire twahitania na tutire tweka na uru muciari niwe mwana kiona ni arehia ndona ndibati kumukuithia murigo twacokanwo ndagia mwana ungi na ciana ni nyingi ni kwenda ti ati kurego ni family kana ki hau therie ndagia mwana ungi kairitu akaigana kagatandatu ndagia kau bado mathi agoka agakora ni tugurire kindu akauga drama kana tukwendia ru mathi aturite anikacite tugutheka piu nake ona ungitukora andu ngiuga twi undu no mathi hindi ciothe mathainwa turite anikacite anongoreirie maundu moru medical nda mwana ucitana muciarari ithe ndagite wona baciara kahi tukoima wondi na gatumanira nginya mami ugukua na mwana ucio rita ri ningi ndina ndenwa raugi etire my brother akimwira nie ndiregete otuo agia ki atue kwanyu kogo nore makoro ona thaa ici bado therie mamenye ona mwana uyu ngi ndagire ndabati gutua brother ya muthuri ndia mutuire mwana wako nake etagwo marito ma githungu ona uyu ngi etagwo Ejo Anaya so ni ngereire moritu mutungatiri ni ngereire moritu maingi gutiri handu ugathie wagiro mahitia kihiko gikarehe thina bara musi ukarehe thina nikuo ri haha niponania ati kihiko kia wangui ikikorwo kina utheri ikiragwo nduma anikio ndiga nene ataxi cia nene ni cokagia mundu thutha kuraihu muno na ndukamake no hoe Ngai muno ni tondu Ngai ataxi cio ciothe ni egũcieheria mũtũrĩre-inĩ waku na Ngai nĩ agũkuonekanĩra na Ngai nĩ egũkũrathima ona ciana icio wĩnacio tigana na mũgũre tondũ no ũrona ũrĩa arathiĩ na ũrĩa arahana tondũ niĩ nĩ njũĩ o wega mũgũre no ni ucio nyina nami ndakigwetire ritwa ndagweta ritwa hau uthi urengi kinya kunina ndukagwete maritwa ma mundu mami ndukagwete maritwa hatigwetagwo na ngo mutugatiri wa ndararenga riu kumania na hau ri maundu ni ngionete maingĩ na ni ndigiti ciana cigana ithatu mutugatiri nyenda ciana kenda na nginya mami akarehe mbara nginya mami ni ajira ndikagie ciana ni ni ndigitie eroriria kwa fans yakwa ni mwene ndimuragi muhunjiria nyenda ciana kenda tondu ni kiari kiriko giakwa na Ngai ndikairitu kanini ni ndigiti ciana ingi ithatu ya iri ciana ingi ithatu ni ndigitie ona mami ni arehaga thina muno na njugaga nginya kigongona-ini na ngerado ni ndi nyina wa ciana kenda na Ngai angikenda hau nginyite kunyongerera tuhi ni kwenda gwake angiona wega kwenda kundua ta mumbi tondu mari 9 clans airi tukenda no wega am ready kiria Ngai akuhendere Rwanda rwo nĩ njũrĩrwo kũraiha tondũ tũrĩ na episode ĩngĩ Mwina maundu maingi biu kwenda tũtũrũkĩria hau ni runene nĩguo tũtigagĩthiĩ mũno twĩke atĩa tikehũrĩrĩrie mũno tũrĩ kwĩrwo kwĩrwo no mathi ni ndimwendete na ni ndimurekeire ona thaa ici twatiganie na mũrũwe o nĩ mũgũcoka mũtigane ni twacoka twatigana ĩyo nĩ episode ĩyo ĩngĩ na menyo ũrĩa ũgũthiĩ na by the way for information ũyũ nĩwe kamera ũrĩa niĩ nĩ Pastor Marion Wangui ũrĩa wakĩmunyitĩire mũtĩ kũrĩa Mũkerenjo for 5 days 120 hours ni ũndũ wa grade 10 hindi no ciana citũ cirakiumire primary tũrero nĩ megũthi secondary tũraitĩrwo ciana kũndũ kwĩna goro thukuru
ndanyita thiko icio ithano gutire mu bunge kana mu thirikari ono mwe yumiririe wa Keno kana wa kaunti ya Murang'a anene itu gutire we yumiririe kuma mundu gwitwo MCA mukirega guka ngikara thiko ithano no ni ndakeneire Ngai ni njiona inyu ni muconokaga muona Sunday ongirekia ona Ruto ndari umirirwo uguo kwa hanago ni uko uthi urore Action TV na kuria kungi na tondu mutiumirie ni ndakenire muno ni gukorwo munene witu ari we Ruto tondu hinda riri nowe munene witu ni aiguire kiriro giakwa ni kia grade 10 na akianirira ndanyita ndarikia muti ndahuruka mucii thiko ta 4 akianirira akiuga grade 10 yothe mathie thukuru wina uniform na atari wina school fees na atari na ni manie ndi muira ithu twaingiragia thukuru ginya na ngiri 60 something ngiri 70 ngiri 40 ni tweirwo ciana citu na ngiri 5 ni mutungatiri he no ndo ingenda kwaria no ndo ni undu wa mbere ingenda kwamba kwariria mathaini rucio thi kurutia mami tondu ena murwe mami no amo kihi kimwe ndigite uguo na heno ndo ingenda kwariria aciari aria maretwo mathaini rose muthenya wo muthi ona mami ndana mwira tanyiti ndahoete muthuri wakwa gakua niguo na ndingenda gutire mundu ngenda kuhikana mwana utari wa ithe wocio wathi kuhikira ni mundu ukora ringi ni athie kihiko ni kiarifa wina kana kamwe twiri ona tutatu ugakora ni wagiongi akorwo ni kihonge wahitirie aciari tigai guturegaga tondu twina ciana ni kirathimo ona mami ndana mwira murugu angithio na arehe wina ciana 5 angikorwo cio ni warakenia ngoro yake mwambukire tondu hena gitumi na kiene atiga toiretu atiga andu mena kana kamwe ona ucio niho thayo aronera mathainiro tigai guturega thiini wa misi yanyu ni twendete muno tukiendo ni mathainiro na tukigwa fiu wainuka kwi mathainiro wa gwitikirire na ciana ni muratuma anake anyu ona mecungiririe kwa kuhikania tondu mwanake waku uriendete ena ciana 2 na we urenda mwanake waku ahikie kairetu gatari mwana gathirange koguo gakora watuma nginya mwana waku auge angikorwo ndikuhikia uyu nyendete nguturio ni njohi angikorwo ndikuhikia uria ndirenda mami arenda ahikie fulani kabandure itari mutumia mutungatiri ni nyonete ikuo nyingi ni njukite macira maingi magoka nginya kanitha-ini mundu arahikire na twana twiri mamu wa mwira ndakende kwenda kuigwa mutu na makajikigwa nginya matigaciarwo ni no ndimuthaithe mathaini rose tokorwo nduciarite anake atheri ringi wina ciana cia iritu no ukore ringi muiritu ucio ringi reke huthire mami ringi arege mutumia wa my brother tondu ahikite na mwana kana ciana na ni atuciarite iritu 3 ithuĩ na ithuĩ arega wa my brother ri ona ithuĩ kuria tuguthie tondu twina ciana ri na ithuĩ no tukuregwo njuria ciari atiriri uguo ramena muka wa muruguo ri no wende mwariguo ciarire riko-ini ahike ameno ni undu wa mwana ucio ciarire hau ndamuthaitha tunatha cia Ngai muri aciari na mwi Ngai citu cia keri twitikagirei oro uria tuhana tigai gututhie tigai gutunyarara ni undu wa mwana ni kirathimo no ukore mwana ucio wa kuhiko nake agiteithia muruguo gukira wa guciara wake o to uria ndemethio atuinire kana atuhete urathi koguo ni no nyende kwariria mathainiro matige tu gutumenaga ni undu wa ciana matige gutumenagira ciana haria murugu aronera thayo ri ona we muonie muru wakwa hau niho gukunyita guoko angikorwo hau niho wina thayo njoke njarie ni undu wa ihiko tondu ihiko ni cirehire thina muno mutungatiri njaririe we uhikite nie ni ukoraga ngira mundu esironge si muthuri waku ndakuhurite esironge si ndana kurehera na ndirarie cigo icio ndi thiini wa Ngai ndana kurehera muhiki nyumba tiga kura ni undu wa muthuri waku gutukirwo tiga kura ni undu wa muthuri waku angani ararire nja nie ndiganite gutwarwo maternity na muthuri ari na garage yake ndiganite gukagurirwo nguo cia mwana ndetwaraga maternity na ngehiuhiria na ndiamumenete na ndo ndaciarie mwana wa mbere nginya ciana icio moigwa koguo ni uri ingikwira ringi we wagie ihu utwaragwo kliniki ugekirwo shopping ya nguo cia mwana kana ukaheo bia ringi uroragwo ku ni undu wa kaundu muthuri ni ararire nja ndakuhurite na ndakureheire muiru nyumba tiga kura mundu ni akinderie gwake guko nja kwina mbu
nguko nja kwina mbu na mungitikia kwina mbu nie ngimwira ringi wina kana kamwe kana wina twiri ndungimenya nditi indi nyina wa iritu atandatu na nja kwina mbu umiriria gwaku esirong esi muthuri ndakuhurite tondu ha bara tutingiaririria ndakuhurite na ndakureheire muiru oko ni akuhikania ri ahikania kirocio na kuuri we wi gwaku ri ni arakuhegia kuri ni arathomithia ciana ri reke tuti utongorio ni urimu tondu twi matu na tutikiguaga ke tukinderie gwa thuri itu ogo no guigiuga oru ni ureherwo mutumia nyumba mwiro muguikara nyumba emwe kana wirwo ri komaga giteini na ciana ciaku magakoma na thiini kana wirwo gukoma hu na matress makome oriri kiu nikio tutangiumiriria no angikorwo amutwara na kuu we wi sawa na ciana ciaku ni aramarira thukuru ni aramahegia kuria tugutuika singo matha ingi muno twa kuhuthira hakiri ugikirehero muiru na muiguane mugene turikaraga hamwe ya ona heno ndo ndera muthuri wakwa na ndikamwire umuthi uyu na ngai angikahe tondu ri munini ndia kore ndigiti ciana ithatu koguo ngiona muthuri wiciria cindi kuhika na njiare reke twarie ma heno ndo ingira muthuri wakwa na ndamwiraga handu wa kurura na njoki na kinyi na ari angi thio ndehere muiru tumenyane riria utaroka ngamuria muiri wakwa muthuri aku guku ni sawa ni ndaigwe safe na akioka gwakwa tukorania tondu haha hakinyite turainirwo muthuri waku iki ukurutirwo ku reke itwarie ma ndi mutungatiri reke itwarie ma taru kanitha wakwa acirika ingi ni sigo kiria metagwo ndu second wives ni wingi na tuhoya kawaida njira mundu ru ni kuhoera mutumia wa mbere ingatwo kana herithio undu wa keri ithu tugukihika tondu taru ni ndirakiona te mwana te teigio na mwana kikana nyone utahikanitie nyone wajete kirona ciara kana ngawirwo mbu anyway ingikora ndi mutumia wa keri ni no njuge undu umwe ti ndi ciothe ti tondu muthuri ni okana wi gacungwa umuhimbirie murekererie ni arabatara kuono ni ciana ciake meke homework na akiaga kurekereria na nikio ndirauga na inyuo tungatiri tiga igutuhikiriria mugatuhitha rehe andu theri-ini nigetha ngamenya kuria kwina mwana uthia gwikithia homework na guku hena hiria uka gwikithia homework nigetha ikuo ici cia wana cithire nigetha njuraga no kaigwa mundu arohirio na ngari aragora ateo ni tuigei maundu theri-ini ngai witu ni utheri koguo ni uguo ingiuga tutigei wana ati tondu muthuri ni ararire nja ati tondu ni oka tukiriirwo ati ukauga ati kana ukauga tit for tat reke ngwire tiwo andu makiugaga ni njaragia ndakinya handu hangi mundurume taru mutungatiri angitemuka athi ahikie muiritu ungi maciare mwana ekuga ni first born na atemuka na ciana igiri no mukahika kundu kungi aciara ekuga ni thadike koguo arume gutire ndi makura aciara gaturauga ena first born ithu ni ithu kaingi ukoraga wahika wauga ni third born koguo tutigei wana tuikarei na mandiko mametaga irimu sorry reke tuikare na thuria yaitu na tumende na tu ni nyue twiragwo turumirire irimu ici koguo koguo na njira nguhiri muthuri ni uria kwina andu maugaga yarwanio ni yarwanio tondu teke ngwire muthuri wakwa ngingira thaa 9 ndina experience ya miaka 15 muthuri wakwa ngingira thaa 9 wae kumuria kiuria ucuhuke urire mutwarire mai bafu umusavu wega na ndukorie kiuria aingire thiku yake ria gatatu aje kuingira thinacara kuga ndira bangirwo atia ndungira kumuruma no oka kumuruma maraya uma kiri kwanja ru ni hindi eguthie ni hindi eguthie fiu na reke inde mwire mundu amenya murume ni wa bata akua okay manyite hau na makinyiririe koguo guo niguo ingienda kuga njoke njuge undu ungi ndari horo wa mother in laws marriage njari horo wakwa ndi mwana rekei twihoyagire kuma hindi yo ri mami tu hena kaundu atubundithirie twi airitu atatu aria twi mucii mami ni atwirie mundu angigakuwa nda every morning wokira utanauma nyumba ukanyita ihuriaku reke ndirite ihu tondu no yo na nda ukanyita ihuriaku ukariugira ithe witu ri iguru maita matatu ugacoka ugathie hwaini waingira ukariugira ithe witu ri iguru maita matatu ugacoka ugathie tondu kwi attack cia andu cia tunua ni murona kwina andu moka mundu agakwira wi mwega agakuhutia nda agagutigira mukebe nda ngano icio ciekuo kana ugathie thibitari handu ugie mwana ukagia mwana utari mukinyaniru utari na ciiga imwe koguo reke ituhoyagire nda citu na twagie ciana tugacitwara kanitha-ini turumirire watho wa kirikaniro mwana akaiukio no karerera mwana wega nyumba-ini ya Ngai
Tarau ithuĩ tũrereirwo kanitha-inĩ tũngĩenda kwĩregenyũra no tũregenyũrire ithuĩ. Nĩ ndirikanaga niĩ kwanja ndĩ mũnini mami anjĩkĩraga kabuti karakinya gũkũ tũthiĩ keca tũrĩ othe nginya niĩ na ndĩ wanu ndigatigwo nyũmba toro. Koguo rekei tuonie ciana ũhoro wa Ngai. Gwĩcia mathainĩ nĩ manjigua nĩ ndamathaitha nĩ Ngai itũ ya kerĩ aciari aitũ airĩtu sisters ciakwa nĩ mwanjigua tondũ mũthuri wa mũndũ eike gũtirĩ. Na ũririkane hena mũirĩtu ndĩreraga ndamwĩra reke ngwĩre onake nĩ mũtungatĩri ona tũngĩikara twĩcingũmatha ona tũtonge tũgĩe mbia no tũgabatara kwendwo. Koguo tũgwĩkora rĩrĩa tũkũrire tũrathũkĩria anake anini maica. Woya mwanake mũnini ũmũtigĩte na mĩaka 20 wa mũiga wanjie gwĩtwo sweet mama. Na handũ hakinye hau rĩ mũndũ nĩ akire ũrugarĩ harĩa arĩ tondũ gũtirĩ kũndũ kwega. Ũrĩonaga mũndũ tarĩu ũngĩnikatira mũtungatĩri nguona wĩ mũthaka wĩ smart na nyingĩre box no hena ũrĩa ũgũtheririe. No ũgũikara na niĩ ũcoke one mũtwĩtaga ngoma kaba ngoma ĩrĩa yakwa no amenya nĩguo mugaga kaba ngoma ĩrĩa yakwa ũgacoka kuo ningĩ ũgatigwo handũ hatũ tũrĩ na ironda rĩ mũndũ nĩ akire ũrugarĩ harĩa arĩ ũhe mũthuri gĩtĩo na inyuĩ mũtwende. Ndiĩ kũrĩa atumia tũkire kwendaga athuri na maandĩko marauga ithuĩ tumuhe gĩtĩo tumwathĩkagĩre na inyuĩ mũtwende. Rĩu na inyuĩ mũkĩnyihanyihia wendo tũgĩkorwo na inyuĩ nĩ tũramwenda actually nĩ tũrakatira ũgathiĩ ũkarumwo irumi icio rĩ ũrauga rĩ na rĩko Ngai no ahete ũmũthĩ ũyũ ũkwenda mũndũ na njĩra ĩrĩkũ ũngĩheo ũngĩkathĩa atĩ ndikũmũcabaga ũrĩa ndiga macabaga maturĩtie maru mwanjie kuga ndahũthĩra mĩtĩ na ti mĩtĩ na cigo icio nĩ ngwĩrĩte mami tũgĩũka ndamwĩra mami nĩ hĩndĩ mũgwĩtĩkia gũtirĩ mĩtĩ ya kũiya athuri ũguo mũratinda mũkĩrwo mũthuri wakwa arairwo na mĩtĩ gũtirĩ mĩtĩ. Ũngĩkorwo ma mũrũme guo ũkamwona kĩndũ hatarĩ oke acere kwa Marioni kendĩtũmĩre akora Marioni ena bata na kiugo kĩhiko tondũ no igua mami akiuga ndĩ bata na kĩhiko ũndũ wa mbere ona njĩra thaa 9 My lord. Baby si unajua nimetoka kazi. Nilichelewa ngiaria na athuri. Tizoke. Ngokera. Yeah, ngamutayarisha ngeka maria mangĩ. Ndirauga ondo kuri. No kana ndina boyfriend. Ngoro niguo ndimũtiritaga. No nĩ example tigwa kahinda tigwa kahinda nigetha mũthuri ũcio rĩtu akinye handũ athiĩ gwa cibũ witũ Karanja Mithi na Madam Royce ũrĩa warĩ headman rĩ ndĩmatanje tondũ nĩ moĩ rũgano rũu rĩ augire mbere yao niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngahikania Wangũi Endiga gũtũrĩra njohi augire ũguo nĩkĩ nĩ ũramũtirita wega niĩ ndirĩ ndanakorwo ũndũ wa mbere mũthuri endaga tu kiugo thayũ aingĩra nyũmba tiga kũmwĩra mwana nĩ aingatĩirwo mabuku mwana nĩ ekirwo mũhe time ambe a relax nĩguo reke twambe tũrekererie ma ambe thina ngari hanini mũkorwo tamba ume hau hanini ũtikanyitane wĩ haha nĩguo njĩra we nĩ kĩ ũroria mwana waku ũkĩũria ta kĩu aha thayũ athuri ndirĩ na ũru no nĩ wanyu Pastor Marioni rĩu rĩ ũmũhe thayũ ũndũ wa mbere mũrora nĩ kwaga thayũ tarĩu Simon Kĩitũ atinda gũkũ nawe wĩ mũnogu piũ tarĩu no ũthiĩ mũciĩ kana ũkorwo ndũgũthiĩ mũciĩ tarĩu no wĩtwo nĩ atungatĩri reke twarie ma reke ngũhũthĩre wĩtwo nĩ atungatĩri ũthiĩ mwarangie na atungatĩri mũnyue gatubia mũikarange hanini gũkinye thaa 3 na mũtumia kũingĩra thaa 2 gwakinya thaa 3 wone message cianjia muga gũtaipuka na kĩ ugikinya nyumba ri aramba gukwira ndakwira atiriri coka kwa njangiri icio uma na hindi watara motinde na mutungatiri Marioni wauma hau woya mundu ungi wauma hau wathie micemanio no warumu woka ona hakiri ciaku ri ona hakiri ciaku nduri wekira no umena nja wa kihiko giaku mutumia riu ni anje gwikira mentality ya kuma na nja wacoka wokai urumitwo guothe wakora Marioni waingira nginya thaa 5 thaa 6 oka na gutiriti wega na ndari kuu actually ona mwatheka woro ni toro tu kwa gukiria bibi wa mke tuongee kidogo wokira na ikara thi wa mwatereta ngahari onera toro nawe wakoma bas ureciria muthenya ngino hote guthi guchiti no koroma guchiti no ria jaji gwa mukiwa ni riega no kai ikioi
Handu wa gwithi gutamura ria njari ni njigua muke ni njika cancel by the way ni no njari undu mutungatiri atinde agitheka asa mutiri wa muga muga itina ria njari sama yeni no nikionera bale mwa yeni riu haha tondu ndo akimuguta guthia tuterure maundu mangi matumaga andu more bado ni maundu maki yeni arafu ri ati tondu ni okatukiririrwa mwambere itino aya ni bati kwaria bari amba ndukomera githuri guoko gumo gutihutie nderu kuko gutithie na guko ndo papase amusha feelings zako zenye ziko ndani yake. Do you know iyo time na kupapasa ti feelings cia kuciukagira njeri andu hau ne feelings cia ende mutumia wakwe menyera kuhutia kiga gia kure ne feelings ciake cikuraga makeria thiini waku. Are you getting? Nwagiri kunyitania ate umenyere kuhutia kiugo ukahutia papasa na to nginyo papase muikane no papase no papase no papase na nderu na muthuri ukore muthuri ni akoma gatorokeho aja ku otiro tidoke muthuri muzi agokire sawa guguthondekera show imwe papasire ati ya rugano akonjeri kwa jajaragia pio na no tidio githeka ene na matige kuhura mibira athuri mahurage mubira ike harikio humbire niki kiura harikio humbire tumia tuitua tutiendaga muno ndio kiyo harikio humbire no ngikona mutumia wakwa gikogo yaguthitwo muti wanja ngikona mutumia urahutia nyondo kahutie kiga na gutire feelings ucio yaguthitwo wanja araigua kunyararite ta ngoma serious eni haya ikatukia atiri ona buziga kika tukoma gwika rugano ruru kana tombe thondeke show papa siri tombe tutare andu aria mehiko-ini eni na riu ri na muthuri wakwa kwa marioni ndukana uge ni miti kana uge ni githiho njikirire gari kana uge nginya ngire kirikanio ndamuritia aya nikikinyaga niguo maugaga actually niguo maugaga oka ndamuhe thayo niguo ona aciari ta riu tha ici ingihikio ni mwanake uguragwa no hike ni mwanake ri anyinukie ko by the way na ciana icio ri mathaini we gukiuga oyu ni mutungatiri ni ihoya arathire kirima arachanganya mwana wako hakiri nigetha mwana wako eke atia anyende no ndaramenya ni gitio kiria hete mwana wake ndaramenya ni wendo uria hete mwana wake na thayo nanyita taru jiguga ati kwina andu mahikaga na ciana mutungatiri ati mwana ucio gacokeria muthuri uyu uru nie njuwe ciana ciakwa haria ndina thayo mabati kuiganira na magie thayo nie njuwe na korwo ndina mwanake hike mudrume na nderu abati ku respect that man no kondo ku respect utakanyanga ije haria ndironera thayo we mwana wakwa nae ni hora wonera haria ndironera gikeno niho koguo ndubati jigua ati anga ndahikire na mwana ni ararumire muthuri ingigutini na banga akwa ndimera nginya tha ici ndimera msomo ngigwa ni ndahikana ni ndatuitua ucio ni baba wanyu niguo koguo na ithuĩ atumia hena handu tucungagirira gukagia njuro ĩni muthuri ringi ni akuhikia no ni ara disrespect ciana ciaku ni riu ningi ni kwire itu mahithaga ciana by the way toguo ndauga kwina muiritu tangiuga kwina andu mahithaga riri ingi ugacoka ukarehe mwana ningi ri ungithie wone muthuri nyaje gutecera mwana ri ni undu wa mbere nduri kionje ni kire gituma tutecerwo ciana undu wa mbere tondu wamba wakorwo ni wihuthitie ni Saimukei ona ndaciara icio kenda kungiuka handu muthuri hanete ra ndecera ciana nguma nacio na ni mariria na ni marinyua na ndikagana ndina moko meri no nyendie meroni no hurire andu nguo na no njike mari mangi koguo ngikora ni wahika kundu mwana ni anjia gutecwo ti uraruga tondu mwana mutumia kuwa mwana wake niguo ona haria nderitwo ndekana ni urimu wari mwana no wana wangiaga ni mundu agigwira uguo no wige uguo nyate ngikuhagira riko we no ujire we na mwana ningi no igwa no he muthuri gitio na ndimwende muno nake ni ahere giciana gitio na ciende ni kwanja ngienda tuturanie ndira ciana thank you ona mburi no nguthinjagire tutigukiria hau gwendo heane namba yaku ya thimu tondu njui ni ukihurangirwo riu but before the end of this week we are going to do the next episode na tuike show imwe ya gukiariria andu na maundu maingi muno tukwaria ni kwenda tumari tha ici ni ngoretwo na cases cicio ringi mutumia ni ahikana ciana cigatecagwo
he mutumia ndirekete rugano like I think 2 days ago mwana wake ahulirwo ni muthuri wake macukuma wake gya thina wa mutwe na niko hikahikite nake ni kuri athuri makoma gataru ni goina ciana cirite God forbid no ni kuri athuri ukora hari amekutumia ametumia mtoto maundu macio mothe ni tuguthi tumaritie for now yana namba ya thimu na bundu gikenda kwaria na Mario ni aria ciugo njega muno na aria maundu maingi muno tukiria hau ni tugika shwingi. God bless you. Okay, thank you. Namba yako ya thimu ni 0758 977 691 0758 977 691. Mario ni wangu iwa Wanjiko. Ukikenda kwa na Mario ndio namba yake ya thimu. God bless you so much. Tunawapenda sana mugene hidalega nije tawasimoke. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndi nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara iyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya Mara ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha ugucia haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ndona fengi ta KCB Equity Bank ndona Cooperative ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ndona KFC ndona Chicken Inn cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ndona Naivas Quickmart kwanza ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ngikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na beo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndi nacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikoni wendaga gwaka handu ta muciĩ handu hega handu ngiceto family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kure Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria
Broti shida kwenda ni shilingi milioni 5 peke yake, na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria shiri ni handu hakurite muno, uguo ni kuga hena thitima, kwina mai, indo ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa ira ikure ni mikawa miega, ungithiaga ma gardens, ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari, ni njui ni ukuni nyumba icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba ino ya thimu 0724 333313 0724333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku, handu ungiseto family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.